Muthee Kiengei Pastor Ben nĩarakorirwo akiumbũra ndeto iria iracokire gũkorwo igĩtiga acirika ake maihũirwo nĩ kĩeha kanitha ũrĩa Muthee Kiengei agĩtungataga wa AIPCA Kĩbĩa. Muthee Kiengei nĩarakorirwo akĩmaumbũrĩra ndeto iria ciakorwo ikiumbũka, some sudden changes iria aracokire kuga atĩ he has no control of, akĩmera ma nĩakorwo akĩhũrwo transfer nĩ arutwo kanitha wa AIPCA Kĩbĩa na gũkorwo akĩhũrwo transfer officially, na nĩ ndeto iragĩtigire acirika ake matarĩ akenu ona hanini, na aingĩ nginya magĩthaitha Muthee Kiengei ma ndagathiĩ akorwo agĩthiĩ ona mbere gũtungata kanitha-inĩ ũyũ wao wa AIPCA Kĩbĩa. No Muthee Kiengei thutha wa mateta maingĩ mũno ma arũmĩrĩri ake aragĩkorwo akĩmaumbũrĩra the reason behind ke gũkorwo akĩhũrwo transfer, agĩkĩmera it is beyond his control, ti wendi wake but nĩ watho wakorwo ũkĩrekererio, na aragĩkorwo akĩmatarĩria ũhoro wothe wĩgiĩ transfer ĩno yake, na arakĩmera nĩ kũrakĩrĩ na mogarũrũku kanitha-inĩ wa AIPCA in the entire nation, to kanitha wa AIPCA Kĩbĩa tu, aca. Nĩ kũrarĩ na mogarũrũku na marakĩanĩrĩirwo nĩ ũtongoria wa kanitha wa wĩyathi wa AIPCA, na Pastor Ben aragĩkorwo e among andũ arĩa magĩkorwo makĩhutio nĩ mogarũrũku maya, na arakĩhũrwo transfer na kũrutwo diocese ya Kiambu 1 kũrĩa aragĩtungataga kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩbĩa na gũcokio kanitha-inĩ wa AIPCA Gatundu under diocese ya Gatundu, na arakiuga it is beyond his control, na oho arakorwo akĩra arũmĩrĩri ake the official reporting date yake kũrĩa AIPCA Gatundu nĩ next Sunday, coming Sunday, nĩguo egũkorwo akĩ report back to AIPCA Gatundu officially. Na he shared this akiuga, "We apologize that today we won't be live for our church service due to parishioners reshuffle and back home order from the AIPCA national office. I will officially report back to AIPCA Gatundu Cathedral on coming Sunday. God bless you all." Muthee Kiengei Pastor Ben agĩkiuga nĩ kũrarĩ na reshuffle kanitha-inĩ wa AIPCA na it was an order from above, from the AIPCA national office, na koguo he has been sent back to AIPCA Gatundu na egũkorwo akĩreport officially on coming Sunday. Na arũmĩrĩri ake a AIPCA Kĩbĩa matinagĩkorwo makĩamũkĩra ndeto ici na gĩkeno. They were left in sadness, magĩkiuga ma pastor wao marendete nĩ agĩkorwo akĩmatiga. He is going back to AIPCA Gatundu kũrĩa nakuo maramũkenereire mũno na makĩamũkĩra ndeto ici na gĩkeno, no aya a AIPCA Kĩbĩa ti akenu ona hanini, no magakiuga ma it is beyond his or their control, na koguo no gwĩtĩkĩra megwĩtĩkĩra na magakiugĩra Muthee Kiengei kwaheri. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.